Reke twambĩrĩrie na ngathĩti ya People Daily, Kenya's number one free newspaper. Ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ ĩroiga maũndũ marĩa Uhuru e mũrakaru arerire Ruto thĩinĩ wa State House. Ndeto ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kana. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mũcemanio ũrarĩ gatagatĩ ga President Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake William Ruto mũthenya wa Jumatatũ hwaĩ-inĩ ũrokire o rĩrĩa kũronekana ngwatanĩro gatagatĩ ga atongoria aya erĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩnyihĩte. President kũratuĩka nĩ aretire deputy thĩinĩ wa thingira wa iregi Monday rũcinĩ, no mũcemanio ũcio ndũnambĩrĩria nginya thutha wa mathaa 2 thutha wa Ruto gũkorwo agĩkinya kũrĩa andũ arĩa me thĩinĩ wa thingira wa iregi. Gũtirĩ ũretĩkagĩra kuga nĩkĩ kĩrarĩrĩirio, ona atongoria aya erĩ matinatarĩria. No ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ ndeto nĩ ĩreyumĩria atĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta arahũthĩrire mũcemanio ũcio gwĩtarĩria kũrĩ Ruto atĩ ndarĩ mũkenu nĩ ũrĩa athiĩte na mbere na kũmũkararia, ona ningĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo akĩbinga na kũregana na itua rĩa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkorwo akĩnyitithania bũrũri rĩrĩa ekũrutithania wĩra na andũ a kuma mwena wa mũregani ũregani. Ngathĩti ĩno ĩroiga atongoria aya arĩa maronekana atĩ o mũndũ arathoma ibuku rĩake, especially thutha wa ngeithi cia mwaka wa 2018, kũratuĩka maracemanirie gwa kahinda ka mathaa 4. President nĩ arerire Ruto ũthiũ-inĩ wake atĩ no nginya atige gũkorwo akĩmũira, ona ningĩ kũira wĩra na makinya marĩa Uhuru arakinyũkia ma kũnyitithania andũ a Kenya. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mũndũ ũmwe nĩ aroigire atĩ Uhuru nĩ arerire Ruto atĩ angĩkorwo nĩ arecirĩria nĩ ekũmũrũgamia gũkorwo akĩaria akĩrutithania wĩra na Raila, then nĩ kũrota ararota mũthenya na no egũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na Raila. Ngathĩti ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ ndeto ĩno noyo Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta aracokeria mũthenya wa ira rĩrĩa arathiĩte kũrugũria factory ya thimiti ĩrĩa ĩthondeketwo kũrĩa mwena wa Salga, mũciĩ wa Naikuru.